metirwo na thimu, tukimahurira, makiandikirwo SMS, makiaga guka. Na president arenda kunyitania bururi, guthondeka bururi tuthie na mbere, no andu amwe makarega guka mucemanio. Umwe wao ni deputy speaker wa senate ugwitwo Professor Kindiki. Ndokire mucemanio wa mandi, thiini ucio tukimwira atwire ni kiagire guka na atwire apology tutiaheirwo. Senators aria angi atano ana ni macoketie macokio mao aria turenda kuingata kiama. Umwe ndari anjokeria unless akorwo acokirie kiama directly. Andu mareuria ngucanio ici ciukite niki. Kwi na andu magayukanite maita meri aria metikitie President Uhuru Kenyatta ni agiria acokanirie bururi, ni agiria atumire atumia aria akuru na athuri aria akuru mbeca cia andu aku ariukie kahua na macani, arore bara citu iria thaa ici cirekirwo rami, atware thitima kuri icagi-inĩ, aenciwe thukuru cia secondary itina marĩhi, na angĩ arĩa marecire ũhoro wa ũteti o mũndũ arũgamie athuru atuĩke mũnene. Ndarenda gũcokanĩria Kenya, korwo president ndathire agĩcokanĩria Kenya kũndũ ta Gĩthumo, kũndũ ta Mombatha, ndangĩiguagwo nĩ mũndũ. No rĩu arenda gũcokanĩria Kenya, arĩa angĩ marenda tuĩke tũgayũkanĩte nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũteti witũ ũkoragwo gatagatĩ ka kabira ici na kabira ici, noguo tiguo tũrenda.